Mũingĩ wa bũrũri rĩu nĩ ũkwaũrĩrwo mũrigo mũritũ wa mahinda maingĩ marĩa mateyangagwo ũgĩeterera gũtuithanĩrio macira mao magoti-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ uge wa mũcirithania mũnene Martha Koome arĩ icera-inĩ rĩake rũmande-inĩ rwa ciana kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa eranĩire atĩ rũhonge rwa magoti nĩ rwĩhotorete kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ waguo hatarĩ kwenderera mwena o wothe. We must continue working together to deliver justice. Kwa mũhiano Koome nĩaugĩte rũhonge rũrũ nĩ rũkwĩrutanĩria kũhiũhia gũthikĩrĩria na gũtuithania macira ma ciana nĩguo kũnyihanyihia mahinda marĩa ciana iteyangagĩrwo kĩhoto kĩngĩkonekana ũndũ ũmwe na kũnina mũthĩanĩrĩro wa macira maya magoti-inĩ. Those who are given the power to administer justice, be it a magistrate, be it a children officer, be it a police officer, we are all in the service of Kenyans to deliver justice. Na nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa ciana ici nĩ gĩathingatwo, macira ma ciana rĩu marĩoyaga ihinda rĩa mwaka ũmwe tu gũkorwo matuithanĩtio. Oho Koome nĩaugĩte kamĩtĩ ya magoti nĩ kũheo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima na kũhe mũhari-inĩ wa mbere macira ma ciana nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatwo narua ta ũrĩa kwahotekeka. Set the same standards of delivery of justice from the bottom up. And if we are able to deliver justice from that position of the lowest point, then we have less problems up in the Supreme Court, in the Court of Appeal or High Court, because things will be handled properly from the bottom, from the grassroots, and as they come up, they are all resolved in a proper manner. Kũhana ũguo hĩndĩ ya gũthũrimwo gwake nĩ kamĩtĩ ya JSC nĩ athing'ĩrĩirie kuga egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra ihoto cia ciana hatarĩ kwenderera mwena o wothe wona aiyũkia gĩturwa gĩkĩ kuona nĩ ohĩgĩrĩire watho-inĩ kwa makĩria wa mĩaka 33. Mwaka mũhĩtũku Koome arĩ namba 2 kũiyũkia ngerenwa ya gũkorwo na itemi inene harĩ kũrũĩrĩra ihoto cia ciana rungu rwa rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN mwaka wa 2020. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.